gakorwo nĩ ũndũ wa infection arĩ childhood infections itarathondekwo gakorwo nĩ ũndũ wa infection arĩ childhood infections itarathondekwo rĩ upper respiratory tract infection rĩ ngai icio nĩcio first defense mechanism cia hypertrophy ikigeria go produce thigari cia korwa iria ngwĩrire cikorwo cia mucosal immunity igerie kuhũrana na germs iria ciukaga mwana mũnini muno viruses irutaga respiratory syncytial viruses kwe pneumonias streptococcal pneumonia influenza mwana ucio agĩkorwo na chronic infections ni agia na uibo wa ngai icio tondu nicio ira produce thigari cia korwa na infections na ni agia ni kurorwo amenyereirwo muno tondu murimu ucio no affect ngoro no athi ogwa develop rheumatic fever kana agia na rheumatic heart disease later on. Hai Waihora njitagwo Lilian ndathecetwo cindano na ndina mwana wa mieri 3 wea wakwa na ate ingithecwo ati ningo affect mwana Anero mweri mieri 3 ni ulizie doctor Lilian let's be candid about it, especially gutire kindu kiega ta mutumia urongithia guthecwo tondu uthecageri for one injection ugo ni kuga mwana uyu uri toma muciari nyina ni athecwo cindano iyo ri through iria mwana ni agiaga antibodies icio na mwana ucio ni agia nake na waroke athecwo ni athecwo na kore athecwo toria ndagitari kana mundu ina cukari no athecwo na tuturaga twaragia hata tanyita mirimu no the kuma cancer ki lifestyle diseases ri andu mathecwo andu tha ciothe nyonaga ndoka ndina cukari agari na kina thecwo twaragia maundu tutigukua ngoro kumera na tuguthie na mbere ukuga no tugie atiriri murimu uyu uroragire andu aria mari na underlying condition andu aria mari na mirimu immunity yawe etari njega na so kiria giatumire iko emergency authorization ni undu wa andu acio mundu wothe wina sukari mundu wothe wina HIV mundu wothe wina cancer wina pressure mundu elderly andu acio immunity yao ni guthitwo hanini na immunity tugani jeshi mwiri-ini ni uhoti wa mwiri gukorwo kirwa na mirimo so andu acio nio magirirwo mweri wa 3 last year makiheo njanjo maria mbere hamwe na andu aria ta madigitari arigitani borithi na arimu na andu tacio to makiri ugwati-ini wa kugia murimo so mundu wothe wina sukari na pressure na any other medical condition murimu wothe ni 1 year late guthecwo cindano agirwo guthecwo mwaka muthiru tatajatire ndagitari hena kiuria kire haha njitagwo Maiko ni wakuma kuria Nyeri agire stroke miaka ina mithiru 80% recovered no ndangihota kwandika yana occupational therapist occupational therapy ucio athie oko thibitari hena kiru kiretwo motor neuron disease MND that impaired harĩ mĩeri yake na function ya upper digestive system akoria kana curable ni agirire ne guthie onwo ni specialist aria metagwo neurologist nigetha ma assess at which level a develop motor neuron disease tondu gwe mirimu itagwa transverse myelitis na ni miuru muno tondu ni causaga paralysis na no affect system yo yake ya kumeria kindu agia na odynophagia na kikuringana na level iri ukorwo ya the cervical level ya spine ni kuri mirimu ingi mu affect ikorwo ye mutugo tukugeta kwena metastatic diseases andu ingera tuonaga magioka kuri ithuĩ na motor neuron disease ni kuri gakurufu no tiingi muno aria kuringana na occupation ira marutaga occupational exposure no magie na murimu witagwo Lou Gehrig's disease na Lou Gehrig's disease ti murimu mwega tondu ni progressive failure ya motor system mundu ucio agathia athukite na poliomyelitis tondu ni kuri na incidence ya cases cia poliomyelitis agathia develop motor neuron disease na acute flaccid paralysis hena kiuria kirorio ni andu haha magucira kini kia maroria njanjori ya kugitira horo wa covid ri ni ri mirimu ingi kuhonia njanjo eno ya COVID-19 okay tutiga kinyite ciothe no njanjo eno ri ni specifically covid ti mirimu ingi koguo so kiria ngigwika ri wa mbere amba gukugitira murimu uyu wa covid ndugoke na wona woka uhuthio ti kuga ati ndungigia virus no virus ni kuingira mwiri no urware murimu uyu no njanjo eno ininaga ururu
wa mũrimũ such that ndũkũnidi gũthiĩ ICU na mocarĩ. Tu ĩkahota gũkorwo mwĩrĩ ũyũ rĩ ũkĩhota na wa ũgĩa rĩ no ũgĩe virus na ndũgĩe ndariri ya mũrimũ ũcio. Rĩu kĩrĩa gĩkũgitĩra rĩ nĩ complication ici tũreta long covid. Ici ciothe tũrauga mathĩna maya mokaga wagĩa covid rĩ nĩ gũkũrigita no mĩrimũ ĩngĩ kuma harĩa mbere ndĩngĩhota gũkũrigitĩra tondũ specifically nĩ COVID-19. Ta rĩu study ĩrĩa ĩrekirwo I think yarĩ Sweden or somewhere ronanirie andũ arĩa makoretwo mahetwo njanjo 50% of them matinagia na complications cia COVID. Ona mararwara makahona. Matirĩ na long COVID dariri. Hena MCA warwarire COVID. Akomire thibitarĩ ICU thikũ 56. Akĩaya gũthĩnjwo angaihũrire mwe. Nĩkĩ kĩu? One of the things mũndũ intensive care unit develop ona tondũ ina ventilator na ventilator no rĩ ũkoragwo paralyzed nĩgetha ĩhote macini gũkũhia on your behalf. No again hypostatic pneumonia nĩ kũrĩ magĩaga mekũu ICU angĩkorwo ndarekwo chest physiotherapy ya kũigana. No agĩe na thĩna wa mahũri kwa accumulative fluid effusion, pleural effusion no agĩe. Niĩ ndĩreciria probably nĩ developire either effusion agĩkĩrwo underwater seal drainage HST tube ĩkĩragwo ya kũ drain fluid ĩyo kana ihũri rĩmwe rĩgĩkorwo nĩ ratuĩka fibrosed extensively damaged agĩkwo nyamũ ĩtagwo pneumonectomy. Pneumonectomy nĩ kũrutwo ihũri rĩu rĩrutagwo nĩ cardiothoracic surgeons. Koguo ndireciria they suspect it was a complication of the virus. Ya kumana na COVID. He mũndũ auga hai daktari mwana wako ena kĩrĩmĩ kĩnene. Agĩa homa nĩkĩmũitaga. Atinio. Kana abatie gwĩkwo atĩa? Akĩria kĩega mũno na kĩrĩmĩ nĩkĩo twĩtaga uvula. Uvula rĩ nĩ gaka mũndũ angĩathamia kanua nĩko koneka kagwĩte. Na kau kaingĩ gati affectagwo nĩ homa as much. Indo iria affectagwo nĩ homa as much nĩ ngaĩ iria tonsils na adenoids tondũ nĩcio ciĩ njĩra-inĩ ĩyo. Niĩ ngĩmwĩra one thing nĩ hinya mũno na nĩ to take a while ũngĩkorwo na ENT ya nose and throat specialist arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩ recommend maũndũ macio ma ũrĩmi gũthiĩ gwĩka uvulectomy. Kĩrĩa ingĩmwĩra one nĩ onwo nĩ seek a second opinion tondũ ndigwĩciria nĩ kauvula kau kararehe thĩna. Number two agĩkorwo nĩ acikĩte second opinion nĩ one ENT ya nose and throat specialist nacio nĩo mekũmũdirect ũrĩa megwĩka. Koguo ũthiĩ ũkona ENT. Hi Derito, I'm 9 weeks pregnant na najikuna private parts zangu sana na natoka to pimples. Nini baya? Ona hospitali daktari. Nyagĩrĩirwo nĩ gũka tondũ tũtingĩmenya ũngĩkorwo no akorwo ena herpes simplex virus. Herpes mũno nĩyo herpes simplex virus nĩ ĩkosaga tũnyamũ tũu tũgũtura tũthura tũkuhanĩrĩirie mũno tũgũtura. Nĩ tũturaga no agake twena mwĩthwa kamwĩthwa anagĩra ĩyo nĩ herpes simplex virus no nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩtagwo molluscum contagiosum magĩana tũthundo ta tũu no twĩtagwo umbilicated pustules nĩ tumaga ta twauma tũmahira na no tũturaga mũno. Ta twĩra terere ndagĩtarĩ herpes no tũrĩkaga gũkũ iromo ona mũndũ ĩtagwo herpes labialis no yo na no kũrĩ herpes simplex ĩyo affectaga kĩga gĩa ũciari nĩ virus na most of those people post herpes infections nĩ macokaga kũ develop nyamũ icio tũta shingles kana tũnyamũ tũratura mũno tũka affect nerves nĩ kũrĩa angĩ magĩa herpes zoster virus na varicella zoster ĩkwa exposed to mwana ritaroni na adulthood niwe wonaga akĩgĩa na handũ tarĩ kĩmaĩ kĩnyitĩte mwĩrĩ mwena ũmwe kina ruo runene muno kana ũthiũ kĩgoka haha ũthiũ nginya ũkona nĩ kĩ-affect ritho nginya mũtwe kina ruo runene muno. Those are viruses that affect nerves. Aterere kiumia kĩu andũ marĩtie tiga ndeto cia wendo. Haya tatũ nĩ andũ mekorwara ya kĩmweri aikorwo Mwaka dine sawa. Ono tutina thenda.
na matigage wata kuga ito wate sadist kana bade buba de keruko sa tiyo mwathire neguo riuri tondu ndona andu makenya ndika kanjira tiri thutha thikũ igĩrĩ rĩ ndethwa akaki sawa mere haya tukoja na na ti mũrimũ rĩ akwatiarĩ na protection rĩ no magĩenda na matigo kimenya nginya mweri uthire around ya guthie na mbere ndane tweheria number 2 no agie viral diseases imwe ni ndagĩtarĩ auga akigie herpes aya akwatiarĩ protection no agie HIV akwatiarĩ protection no agie HPV ya cervical cancer no menya migia rĩu about 10-20 years from now no agie cervical cancer agia guthie gwĩkagwo screening regularly no agĩũke akĩgie is bacteria no agĩũke akĩgie gonorrhea no agĩe chlamydia no agĩe syphilis no agĩe nĩ mĩrimũ mĩingĩ na chlamydia icio ciothe no akorwo na mĩrimũ mĩingĩ mũno ya ona UTI ona urinary tract infection nĩ megũka magĩte so kĩrĩa ingĩra andũ aitũ na kĩrĩa nĩkĩo tũtũraga tũmeraga seasons comes and go waterere atĩ HPV ndegiragĩrĩrio nĩ condom HPV nĩ spreadaga na contact so ona ekĩre condom area ĩno ĩtarĩ na contact ka virus kau nĩ gegũikara hau na nĩkĩo wonaga tuthu wothe no gĩtumĩirwo cuma ĩyo gũtirĩ handũ nĩkĩo wonaga nginya wards icio to njĩra-inĩ ya ũciari-rĩ no yũke ĩgĩe nginya haha pubic area-inĩ kĩnena-inĩ so ĩyo nĩ contact yagĩa contact twĩhote gwĩtheca hau nĩ etheca na andũ aingĩ me mĩrimũ ĩno matirĩ ndariri a good example nĩ twaragia ũhoro wa HIV mũno anine mĩaka 10 atarĩ amenya nĩ arĩ igacoka kumĩra na kũu mũndũ agĩa HIV the first 2 weeks kana 3 weeks nĩ agĩaga viral syndrome homa tũmaũndũ ta tũu tũgathira njũĩ gwaku kwĩ marokire thutha wa kĩrungo kwĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ũronire mũndũ witũ nĩ ũkaga mĩrimũ yothe wa gwĩta sexually transmitted nĩ tuonaga ochitis nĩkĩ magakorwo maimbĩte kĩga gĩa ũciari na gĩgakorwo nĩ mahira me thĩinĩ nĩ post-gonococcal kana chlamydia ochitis nĩ kũrĩ mokaga na pelvic inflammatory disease na pelvic abscess nĩ tũramona nĩ kũrĩ maroka na nyamũ ĩyo tũreta Gardnerella vaginalis kana bacteria vaginosis nĩ kũrĩ maroka na candidiasis nĩ kũrĩ maroka na nyamũ twĩtaga trichomonas vaginalis kana ĩgakosi strawberry cervix ĩkahana strawberry na ĩgakorwo ĩna ruo rũingĩ mũno nĩ kwĩna ĩnungaga ta thamaki thĩinĩ wa icio rĩ ĩno ĩkorwo na fish odor nĩ twagweta ũhoro wayo nĩyo candida kĩrĩa candida nĩ kũnunga card like na ĩkanunga no ĩno ĩretwo Gardnerella vaginalis bacteria vaginosis arefi didios karuga kana mathecwo njanjo hihi nĩ magĩe nĩ gũthecwo mũndũ anjĩra atĩ to nĩ aringaga kamwe athecirwo agethwa thĩna warĩ kĩ no ũrĩa ndagĩtarĩ kuugĩte mbere local site reaction kana nĩ allergic reaction how to first of all acio nĩo magĩrĩrwo ona gwĩciria recommendation ya mba ikĩhingũrwo nĩ ũkorwo na certificate tondũ andũ aya manyua kamwe igĩrĩ matirĩ tondũ manyua kamwe igĩrĩ matirĩ social distance nĩ gũkuhanĩrĩria na mba nyingĩ gũtirĩ ventilation na volume makongerera tondũ hearing nĩ yũraga when as you drink meciria nĩ mathiaga ũkaga kũigua rorero koguo inegene rĩthiaga rĩnegehete ta thonjo koguo mũrimũ ũngĩtua gũ spread agua virus maraikia na ndero tũtirihe tũcokia ngatho mũno ndagĩtarĩ wa mbere nĩ wa mathaa manyu mũkoya na mũgoka tũkanyihia mũthenya ũhoro wĩgiĩ kĩmũrĩ ndagĩtarĩ Stephen kiuga ũhoro na kũrĩa andũ mangĩkuona nĩ gũcokeria ngatho mwĩroreri witũ niĩ ngoragwo kũrĩa Metumi Murang'a County thibitarĩ ũrĩa wa Marũrũ rumu namba 22 na nĩ ngenaga tondũ nĩ mũkaga na no tũgĩkena rĩrĩa tũmũciarĩire matũũra-inĩ mũkiumĩra tũkamũthondeka ndagĩtarĩ kĩnathia tũgĩtire njokie ngatho again Royal Media na Kĩmũrĩ team nĩ ũndũ wa gũgĩtwĩta tũhe andũ aitũ ndeto na ngũhope nĩ makĩiguaga
njĩre andũ aitũ ũgima wa mwĩrĩ ndũthiraga no nginya mũndũ aikare agĩthiaga gũcekwo na kaingĩ twendaga kuona andũ aya rĩrĩa mataraturwo rĩrĩa matarĩ na mũrimũ na tondũ hĩndĩ ĩyo mũrimũ kaingĩ ũngĩnyitwo tene ona andũ matiprogressaga harĩ mũrimũ na njamba ya wĩra Calderonia tũrĩarĩrĩria rĩu cukari tugaga atĩ mũndũ arwarire mĩaka 3 study irekirwo harĩa California ĩronanire mũndũ wagĩa cukari ũmũthĩ arwarĩte mĩaka 20 mithiru so tukoragwo harĩa rwaka wahĩtũka Joyland ũrorete ndendero ĩtagwo Kahigo stage na thibitarĩ itũ nĩ St Peter and Anne Medical Center. Thank you tũcokia ngatho na ũrĩa tũrakiuga ũthiĩ thibitarĩ ithuĩ wĩra itũ tumagũkũ empower tũgakwĩra marĩgĩtarĩ marakĩona no wega gwĩthiĩ gwĩthondekwo na nĩ arĩa qualified kuma kũrĩ dispensary kwa bato guo na mũno kuna specialist guo turakirwo nĩ ndagĩtarĩ Steven Gige na ndagĩtarĩ Kinothia Jenga hwainĩ tũkorwo nawe na ndagĩtarĩ Kinothia na ningĩ hamwe na Michael Jenga kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Kiugo kĩa Mwathani kĩa tũgũthomete Akorintho wa mbere 13:2 Akorintho wa mbere 13:2 roiga ningĩ ingĩkorwo ndĩ na ũhoti wa ũrathi ngamenyaga maũndũ mothe marĩa marĩ ihitho-inĩ ngagĩa na ũũgĩ wothe na ngakorwo ndĩ na wĩtĩkio wothe nginyagia ngahota gũthamia irema no ngoro itarĩ na wendani ndirĩ bata oro na hanini. Akorintho wa mbere 13:2 Njoke ngĩgĩthiĩ studio A metha-inĩ ya mohoro. Oh yes. Gimono jaba ya wira ni twagũthondeka ni twagũthondeka niĩ ndĩ sawa twĩ sawa na ndaigua worio horo wa ka infection ka haha na ndĩna kahoma no nĩ gũgĩthira karagĩthira ka mũmero ni ka mũmero no ndagĩtarĩ arauga ena kaũndũ nĩ ũrathamara hanini ũguo aca niĩ ndirathamara nĩ atĩ ũroigua nĩguo ndũĩ marĩgĩtarĩ me haha nĩ atĩ ũroigua hihi ndagĩka ĩmwe ĩno ngwĩciria nĩ homa ya kawaida ĩrĩa ya kĩmira koguo nĩ ũramira aca ndĩramiraga hau kabere no kĩmira nĩ kĩnyihanyihĩte kana nĩ gĩikũrũkĩte. Kwĩna ndawa ũranyua? Harĩ ndawa ndĩranyuaga no nĩ irathirire rĩu ndĩratindĩka na maĩ ma ndimũ. Tathondekai rĩu nĩ wona rĩu health seeking tathondekai mũcoki kaingĩ homa rĩ nĩ virus na virus iheagwo wa mbere mũcokie na virus we assume tondũ tũtikĩmbo examinatete no akona virus no akona allergy kana kĩgĩe na superficial bacterial infection nĩ ũndũ wa homa ĩrĩa ararĩ nayo. Idea rĩkĩra twĩraga andũ aitũ nĩ kũ avoid kũhũthĩra antibiotics mbere tondũ rĩu ka infection kararũmĩrĩra homa-inĩ hakona bacteria rĩ nĩguo tũtuĩke kĩonereria rĩ mũcoki ndikuma haha warĩkia mohoro ũke ũthondekwo haha ndarĩkia ndĩroka na hau mũrĩ sasa thengiũ mũrano wako